Arĩithi arĩa mathamathamaga gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, gĩcunjĩ kĩa arĩa mebokaga nyeki cia ndere-inĩ cia iria, mararĩithia nyeki ĩrĩa ĩmeraga iria-inĩ thĩinĩ kumana na wongerereku wa gĩkĩro kĩa maĩ maria-inĩ maya, makĩiga ng'ombe ciao ũgwati-inĩ wa kũtharĩkĩrwo nĩ ing'ang'i. Maobithaa arĩa marũgamĩrĩire iria rĩa Baringo maugĩte gũkinyĩra rĩu iria rĩrĩ rĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 88 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkorwo na wongerereku wa tharĩkĩra cia nguo nĩ ing'ang'i kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na iria rĩrĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũrira nyamũ cia kĩthaka Professor Fred Sigor orĩtie mũingĩ wa matũũra maya wĩtheme ũgwati ũrĩa ũrona ũngĩũkora wa tharĩkĩra cia nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ, na rĩrĩa gwakorwo na tharĩkĩra ta ici makamenyithia thirikari nĩguo makorwo itari-inĩ rĩa kũrĩhwo. We've also encouraged the families that while the treatment process is ongoing, they should also fill our normal forms so that they become part of the people the government will compensate as a result of the attacks of wildlife. Wongerereku wa maĩ maria-inĩ ma gĩtarũ kĩa Rift Valley ũcũngĩrĩirie cukuru iria irĩ hakuhĩ na maria macio kũbingo, o ũndũ ũmwe na mĩkawa ĩrĩa ĩgucagĩrĩria agendi gĩcigo-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.